Badhe wega tuge wetagwo man kahoni Karitos brother. Atharete guthera mundu maundu make magirite muno. Atharete fiu na ni juice tu. Na ni juice tu. Ndirigite gucera gicagi. Nitukuthie no riri no ginya nitukuvanga oro wa gicagi nitukuthie. Sawa atiri thina. Nuraigwa ukiheo ni ipo eno. Ipoa. Iyo ni ipoa. No ginya kinya no monie makona kweri. Kuma hau ngegwa ino yandikitwo ipoa. Independent Police Oversight Authority. Kauni ya ngegwa distinguished service award na Boynet. Ino nayo hetwa the former IG 2016 Sergent Moses Kimenchu. Recognition of outstanding performance in National Police Service Kenya. Dio. In the year 2018 June Ekaro 26th of June itawa Idanda Day. Idanda Day, it is International Day Against Drug and Substance Abuse. In the year 2018 that is the champion of the year. Kenya yothe. Kairitu. No ari nako. Wajera gairo guo tukarutigania wira hamwe. No ramea we ni mweru. Na iretu ingi menda weru. No weru uyu no ramea okaora ni ukite tu tene arari mundu mwiru. Yo ne tu muci. Wone tu. Hone tu. Wona ni ukuhona. Ukiaga kuhona niki. Wona nditugucoka. Wona ni ugucoka. Ucoka tugirigwo tugicoka. Nyitagaka. Na akahari uyu arwarite arendo ID one mucie. Uguo tu. Ni ngumutwa ni ura misi mathi. Nitukuthie. Nda kwira mukuru. No nda misi muno. Ijumo na tuna tugeithania ri. Kiraraga oda tuturaini ri. Akiri undu ngitiga uguo. Thank you. Ndidakugeithia burori wakwa njoke ngujitoge ndithiro atabarite muthenya umuthi nimeko wako ni tunamba kurukigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kuru kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku mothe makagacira tugocokerie ngatho ni njitwo wa Karanja MC Mubui wa mbere ya Marigo ranyamukire mwe kwa imwe kumagia SMECC Rehabilitation Center guku wa Sergent Kimenchu twinake haha na twagucokerie ngatho cia manya muri tondu wa wendo waku uthie nambe na gutunira njira gu subscribe na njira gu share na njira gu comment nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku uthie nambe ukorwo ugituonia akunyitoge ndithini watafari tukuharire muthenya umuthi no tugithi na mbere tukurikanagia horo wigie andu amwanya muno andu metagwo Promito. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Are you an ordained minister and you have always wanted to construct a house but you are not able to construct because of money challenges? I have good news for you. Now we have an offer running all the way until the month of August. We are giving 100,000 discount to all ordained ministers who might be having personal project or even congregants project, but they are not able to complete because of money issues. Please come to Promito. We'll assist you. You just need to give us a call at 0729 506 506. Identify yourself, tell us where you minister, and then thereafter open an account with us, and we are going to give you a discount of 100,000 for every project that you undertake. It is the month for the ordained ministers, regardless of whatever denomination that you serve with. Please, Promito is there for you. We want to partner with you for every construction project that you want to undertake. Give us a call at 0729 506 506 or write to us at info@promitolimited.com. info@promitolimited.com. You know what we do? We assist people to construct and we also give them finances. Please give us a call. We partner with you. Asanteni sana. Thank you. Thank you tugucokerie ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na idwi na nitukenaga muno hingo icio no tukwira no tuguthi na mbeko tuikwirira kuria mekeri tu hena mweke ngirenda gukwirira wa andu metagwo Terrain Africa. Hama ritwa makwa njitagwo Simon Mwangi ni CEO wa Terrain Africa ni ngwenda gucokeria aigithia a kambuni ya Terrain Africa ngatho aria twambaniriirie nao mugunda uria twari naguo kuria Kaewa twewitaga Woodland Gardens aria tuturanite nao gathabari na tukiurikia na tukimahe taito ciao ni ngucoka njokerie ngatho aria mokire magitunyitirira project hii twingi twari nao handu hetagwo Kangode Eden Gardens tukimiendia na tukimirikia riu ni ndira kumamenyithia twina project ingi njeru itagwo Terrain Annex ema tu handu hetagwo Kithioko few minutes kuma farafara niho gukora Terrain Annex
nĩ tũhotete kwendia project ĩno nuthu tũgatigia nuthu. Nĩ tũramera atĩrĩrĩ, mũndũ tangĩhota gũka haha no atũcerere ofici-inĩ gwitũ Ruiru 3rd floor room 304, kana no waranĩrie na namba ya ofici nĩyo 0794 355 161. ĩyo wahũra ofici mathaa mothe nĩ kuoyo. Ũngĩona ndũnanyita no ũhũre yakwa 0713 64 22 21. Terrain Africa Properties Limited. Start small, let's work together. Thank you. Wewe cokeria ngatho cia munyaru ndio andu ingĩ baraiga reke tuhingũre tabarĩra nĩgetha tukorwo tukiarĩrĩria maũndũ marĩa tukorwo tukiarĩrĩria haha, na tondu ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũka nĩ ngwenda ndĩmanyite ũgeni. Sergent wĩ mwega? Ndĩ mwega. Karibu sana. Ndĩ mwega mũthuri. Man Kahoni. Karibu sana. Thank you. Abohorere ũguo. Sergent tambo tugeithie utwire mũndũ atungana wĩita rĩa mbere ĩtagwo atĩa na gũkũ nĩkũ? Okay, thank you muno. Niĩ njĩtagwo Moses. Na ndendo thikirie tondu turirutaga wira nake. Kahoni uthikiriria uria ndirauga. Niĩ njĩtagwo Moses Kimenchu kana Sergent Savior. HSC CPM. HSC ni end of state commendation. Ndairwe ni the president of the Republic of Kenya. Ni undu wa wira wa kurutira muingi. Na waheirwo ni wira uri kwarutagira muingi. Oro wa kuruta andu njohi-inĩ. Njohi-inĩ fiu andu makagira lawyers, accountant, professionals, teachers, athigari gwĩtũma wĩra. Ngathiĩ ta Eldoret, Meru kana gũkũ Murang'a, kuthi kuruta andu kũu njohi-inĩ na kũmarĩria na gũcenjia makagira, na andũ aingĩ nĩ macokete bara nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Nĩkĩo head of state commendation. Nĩkĩo ndairwe end of state commendation 2010. 2010. Wĩra ũrĩa ũrutaga wewe mũthigari? Niĩ ndĩ mũthigari, ndandĩkirwo mũthigari constable, ngĩthiĩ course gwitũ nĩ Tharaka Nithi. Mbere ndarutaga wĩra wa gũtuma iratũ ndĩ high school. Maũndũ makwa no manjĩrĩria. Nĩ njũrĩ tũgũcoka hau tũgũka ngĩanjĩrĩria ũhoro wa kagoci, house boy, ngĩnyita atwambĩrĩirie wĩra wa kĩ? Niĩ ndatuma iratũ, ndanjĩrĩirie class 7. Wĩra ũcio ndutĩte mĩaka 8 gũtuma iratũ, kũhũra nini na kũhũra rangi wega. Ndacemanagia ndoga hatai na karande smart. Na kĩraiko tũgĩkunjagia o kahora. Ona nĩ wagucagia kĩraiko? Nĩ wona tuoraga wa behave kaũndũ. We nĩ wagucagia kĩraiko? Ndagucagia kĩraiko. Natũmĩra nũramĩa kũu gwitũ. Kwanjia gwatũmĩra. Tũmĩra nĩtũkoragwo is a drug? It is a drug. It is a drug, only that it is a hand drug. Hand drug rĩrĩ iticenjagia mũndũ na ihenya, ahara yumaga o kahora. It is a yanjagĩrĩria icenjagia mũndũ long term. Igacenjia oro wa reproductive organ, oro wa the system of the food, harĩa irio igeraga. Kũu nĩkuo ĩkareta gastritis, ĩkareta kĩndũ gĩtagwo acidic ulcers, indo ta icio. Au nĩo mũndũ agera. No rĩu ngĩandĩkwo house boy, kuma hau nĩo ndakorire mũndũ akĩnjĩra rĩu, ngĩmwĩra rĩrĩ, au mũthuri ũcio arĩ mũnene wa arĩ PC tene, the PC tene. Rĩu ngĩmũria rĩrĩ, nĩ gwoka athigari aingĩ mũno gwake na nene na mandithi kwegwa kĩndũ ta consultation na experience ya wĩra. Rĩu ngĩmwĩra rĩrĩ, mũtheri ngĩona na mũndũ ũmwe hau, ngĩmũria rĩu gũtuĩka mũthigari rĩ mũndũ aumaga atĩa? Akĩnjĩra handũ kĩaria na mũthuri ũyũ mũikara nake boss waku. Hĩndĩ wewe wĩ gĩcagi? Ndĩ gĩcagi rĩu. Ana nderu na nĩ weriragĩria gũtuĩka mũthigari? Ndendaga mũno. Nĩ ndendaga mũno. Ndonaga athigari nĩ o mũthenya nĩmo ndonana namo kũu mũciĩ kũu Tharaka Nithi. Rĩu ndĩ hau ĩgonji rĩrĩ nĩrĩo mũthuri ũcio anjĩrire ĩthiĩ ũgĩre certificate ciaku ũke. Hĩndĩ nĩ ũthomete nginya form 4? Ndarĩkĩtie form 4. Na nĩ ũramenya rĩu wĩra ta ũcio ndũkiga kinya kairĩtu, ndũkiga kĩ, we hau acũra tu o ũguo tu. Ndũraiga mũirĩtu nĩkĩ? Andũ acio nĩ mendaga kanyamũ mani. Na ndũrĩ? Na ndũrĩ. Nĩ andũ ega gũkoma ta rĩu twathambagia ngari ndarĩ na kagoci yakwa arĩa ngovo. Rĩu o ũguo tũikaraga o ũguo. Rĩu kuma hau Mr. Ngũgĩrĩ, rĩrĩa ndonire wĩra wa borithi rĩ. Nĩ ũkuoyo borithi? Nĩ ndonjirwo borithi.
ndina miaka riu 16 years 16 years 16 years you ndakirika bwana kanini muno na bathe ni wega tuge wetagwo man kahoni Karitos brother atharete guthera mundu maundu make magirite muno atharete biu na ni juice tu na ni juice tu ndirigite gucera nitukuthie no riri no nginya nitukuvanga oro wa gicagi nitukuthie sawa hatire thina riu Mr. Kugiri kuma hau ri ngitwarwa kanisa ku niko ndajirire ndarikia course ya thigari ni njumu muno no ni kundu ku ni ndecinjirie maiciria maingi muno kiuma Garissa ngithie Kakamega Mount Elgon College guthomithia law kiuma kuu ngiuka Kigumo no Gatundu ni Kigumo no raigua ngiuka Murang'a after devolution ndokire guku Murang'a nirio no ndathoma kaoro ini rira ndokire ha Murang'a riu wa postirwo ku posting yako ya mbere yare Garissa niko ndari riwa rigutindikite muno na gukua bunduki muthenya twathiaga uguo mundu athia hainamite ni arafu gicoka gipostwo ku ngirwa Kakamega riu Kakamega my first course ni driving no rira twari kago ciriri twathiagia na ngari no tutiari na barua riu ngika driving ngianjiria gwitithia ngari ya borithi okaora from there ngianjiria riu course yakwa ya mbere yari HR human resource manager kana team manager resource human resource management human resource management ni othomeire ndina degree yakwa ya human resource management ndikagwire jenda gukagua from Murang'a University Technology ndokire guku niko ndarikirie human resource management bahute certificate ro ndabe nigetha umenyo andu bathomaga ngika diploma tindio kuma ngithoma horo wa nakada ri wathi guthomera ki no nginya uthome horo wa nakada mandira na horo wa drugs and substance watwikire te interested na guthoma horo ingi wewe muthigari wina ngari wina ki nikia kugucirie guthoma horo wa drugs niere muthenya umwe twika Kakamega no twika Kakamega ni ndari na mutheo umwe twabangwa gwira twigwira riri muthuri ucio athi akuite tunuthu kanuthu ga changa riu no ramya mutheo uyu rira akuite kanuthu ga changa ri muthenya ucio tugikorwo ni ndithi ofici rira athire gucaruti riri kanuthu kara akigwa no ramya twanyitirwo agu tugitwarwo borithi tugitwarwo station ni arefi tugikara ni arefi riu tugikara station mithenya 8 days okorwo ni kama ni sahi tungeripitia court riu niere na muthuri ucio tukiuga riri evidence yonanie kana jogi ino ni ithui ni undu tugire ni ndithi anake niwe wagwithia riu ri kugu mauri riu twi cero riri muthuri ucio aininaga uguo kiuga hai hapana iko kitu kwa sababu alikuwa anatetemeka makamasi inatoka nirona gugi kuma hau ri ria twarikire kurutwo kuu ri niro ndatwarirwe Mount Elgon niro ndanjiririe kuigwa ndina gaiciria uri ungiteithia andu na kuma hau ngitwarwo college ta disciplinary ya maundu macio riu guthii college riri ikara ta rehabilitation ngikara ku 6 months kucengia gwiciria guthoma uguo riu ngigwa ndi muthigari sawa na ndi chonjo riu nirio ndanjiririe gwiciria mahoro wa guthoma my first course yari certificate ya drugs not sio hino ino ugithii ugithoma ki certificate certificate yakwa ri ya mbere fiu haha tu komo kagua turabo kagua hara kahudi ndathomire addiction niona ni athomeire horo addiction addiction counseling iriga te support addiction
Nona Africa rora. Yathomete horo wigi. Ino niyo yari certificate ya mbere. Yakwa yari ya mbere. Ndio igwa. Kuma hau ri na kanda rira ndokire kigumo guku ri. Riu no gucoka gutumwo Murang'a. Gitumwo Murang'a riu. Murang'a riu passion yakwa ikingira. Ndianjirire riu kuruta andu kou na guthomithia macukuru. Secondary school, kaseminar, voluntarily. Guthie market center na kwamba irema na guthomithia through projecting. Nirona market uguo kuthomithia or one drugs through videos. Andu makona rira ni tema kana ini uria rihana na kumonia uria joy irutaga wira. Riu ngegwa certificate ya recognition in nakada. Riu nakada ri ni tondu wa wira uria urutite ri makiona ni uteithiti ini ni wathi kugira andu me macinani uguo ukiheo certificate ino. Ngegwa certificate ya na nyingi ni kuma hau ri agere certificate ya gubatithio kuma hau ri no wa borithi kuria Nairobi makine barua itagwa commendation letter ya wira wa guteithia wira kuma hau maundu magithie makicenjagia magioka IPOA Independent Police Oversight Authority magioka in the year 2017 makine award itawa Outstanding Police Service Award itawa Best Extra Mile Award. And oru muthigari urathi extra mile guthi icioro gutumira bia ciakwa ire cia mucara ngathie getha mundu Kakamega ko kamutwararia guku agacenjia niraigua ukiheo ni IPOA eno IPOA iyo ni IPOA no kinya no monie makona kweri kuma hau ngegwa ino yandikitwo IPOA Independent Police Oversight Authority. Kauni ya confirm ngegwa distinguished service award na Boynet IG ino dayo hetwa the former IG 2016 Sergent Moses Kimenchu recognition of outstanding performance in National Police Service Kenya. Ndio in the year 2018 June ekaro 26th of June itawa Idanda Day. Idanda Day it is International Day Against Drug and Substance Abuse. In the year 2018 that is the champion of the year. Kenya yothe ngegwa award ino ndugatuonie ingi niraigua tigara certificate you are challenging us kumau niraigua ngiuka oro wa mento Amref University ngithoma kindu gitawa Advanced Diploma in Mental Health Practice, and in Kenya I'm the only police officer and a certificate. You are the only police officer in Kenya with a certificate. Only police officer in Kenya and a certificate. This is an exemplary good job. Only in Kenya Police in Kenya. In Kenya. Githie horo wa mental health certificate. Ino ni mental health. Ino ni TOT. Sisio the oro cio ni wa TOT. Githie ngika kindu gitagwa mediation. Mediator of High Court. Mediator of High Court. Inde mediator. Ici ciothe ni cia TOT nirona HSC. Nirona heno nayo ni telecounseling ya thimu. Wika kinya Nigeria mundu wa Nigeria no anjike counseling kinya America ndike ndina certificate ya telecounseling ya National Police Service Commission. Ino nayo ni Amref. Ngegwa Amref in the year 2017 in the winner of the Communities Service Award. Hiyo yao ni United Nations. Ndio unapewa hii certificate through Red Cross. Mwisho riri ngika certificate in sign language. So no waragira sign language. Ni mundu no rame andu aya ri. Ndira my high matiaragia na aongei kwa mdomo. Nega wanaongea na science ndungemenya utathomete ri ndio mundu uyu arauga atia no igu arauga uguo akauga ni gucoka kana kwina kindu kina ugathii ukarora niki uguo no nginya wigue hoi all out sige wega icio ciothe ni ciaku ni ici ni cia na ndona twina words haha ino riri ino ni ya United Nations ino ni ya Red Cross ino the Simba the Chrome
kuguru gwake kuguru gwa simba gwa simba guoko gwake kuria kwa mbere riu maroiga we simba ndikari ugo niguo mauga ugo niguo manji ici wendo ni yake ino nayo ni ana kada accredited I'm accredited addiction counselor Kenya I'm accredited niwe yo wendo nayo ino nayo ri ni akanitha wewe kanitha ya SMECC Kenya ngimari makineno support ni tondu wa wira uria uraruta uguo tu community service kiuria ni atiriri niki giatumire wingirire riri maundu ma kwenda guteithia andu addicted ni andu sometimes ungira otoradeigite muthenya ungi tunawe haha ri andu ingi muno tungira mundu akinyua ni aranyua bangi na niki tu consider mundu ucio ni muremi ni gitoi ni njakara ni mungwethe niki giatumire gucirio gutuika interested na andu ta acio ngogi ri maundu mamwe ni ngai no nie ndimenyaga fiu no maundu mamwe ni ngai no muci gwitu ri my uncle ni mundu ari addicted fiu atura Mombasa na athire Mombasa tene muno na ici my uncle sai angerikuwa minister kana retired minister kana kinya deputy president ni mundu ari muthomu muno no aingirire oro wa drugs and substance abuse ari form 2 gukuthika akaia guthomithio oro wa ngomi gukurwa na ngudi na gwikira trends maundu tamacio mundu ungi ni my brother ari class 8 arikia class 8 riri maundu ma akirega cukuru akienda oro wa drugs urevi kinaki maundu macio au kamucirira twina kamucemanio muciri ni bara ikaumira bara atire maundu mathi yambe riu maundu macio no ngai ri nuramenya ni hataraga andu no anjugerere na regere ithio twi athigari nithio tunyitaga andu aya sisi ndio tunashika watu hao wanaitwa walevi and these are very nice human being andu aya nimo mariaga oti mimi nilipo mshahara hii kirauni unaona gogi hii kofia inaona hawa ndio wanalipa kodi ndio tupata mshahara sasa tukishika wote tukipeleka kule wanariha godaki tukorea wano na uchumi wa Kenya riri kana then gima uchumi ya dunia yote hapa ndio shinda kwa sababu gani andu acio marathie oro wa drugs and substance abuse matiraruta wira no ni marageria muno mende kuruta wira no matikiruta okoro thirikari nwerete investment yothe kou gutuike kwena every county kwena rehabilitation government rehabilitation andu acio matwaro kou mathomithwe macoke wira maruta wira ta ici iretwa cia gwaka hii Kenya inaweza change in 2 years ndo wake andu acio nio aingi na nio andu avata muno na ni andu athomu ari aingi ni metreat lawyer lawyer hatu ya majani don't get kuna a very big story nimesave mwalimu alikuwa anauza chang'aa nimesave askari alikuwa anauza chang'aa huyu Faiza unaonanga hapa alikuwa ni alliance material sahi angelikuwa mimbi a lawyer somewhere no gutheka kana mwalimu nuraigwa mundu hini riu kaundu kau ri nie ndari muci muthenya umwe leave ndikaritu ngithoma gazeti ngiona course ndathiete guthoma oro wa effective leadership ni undu ndari corporal na ndaikire ndi corporal no sergeant ni aikara muno miaka 13 ari ina thirikari mani ni ndaikara muno na ranki imwe ndaici we utulita sergeant miaka yo 13 years na wira ucio wothe man na guthoma nje ngai tondu wira uyo no wa ngai ndiraruta ri ni turatuika encouraged kuona atiriri we wi muthigari na wi muthigari ri ukaiga ati despite maita maingĩ tuonaga thigari tukora no we ni wingirite wira wa kwenda guteithia andu aya nigetha moime thiini wa mathina maria makoragwo mariho riu we sergeant ri udiraga na andu a mihiriga iriku nie ndirana miriga yothe okoro ni depression okoro ni substance use disorder teno yetawa substance induced disorder bohorere okay kiathi okay nuraigwa bipolar ni ugonjwa wa kusaliwa nayo ambayo si mpaka ikuwe ni drug and substance abuse maundu tamacio nimo nie ndathomeire psychoaffective disorder ira joru muno mundu gwikara andu amwe oguo
etũmbĩte ũguo wamwĩra okĩra agaokĩra agaikara ũguo ena mwanake na ndigũgũtheka wa gwitũ gĩcagi aika okĩra rũmwe arũgamaga ũguo handũ ekũrũgama kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ thĩna ũcio nĩ mũrimũ nĩ thĩna wĩtagwa psychoaffective use disorder. Psychoactivity disorder rĩrĩ okorwo nĩ agũthĩire indo icio ciothe ikĩthi kĩhutia backbone indo icio igĩitiana na backbone na igĩkinya kiri in the brain brain igĩ segment twĩtaga dopamine ikĩrũgama ũguo wona akĩrũgama ũguo nĩkĩo wona arũgama ũguo nĩ ũndũ wa kanyamũ kau getwa dopamine gĩikara gatagatĩ andũ etagwa synapse na receptor nĩ ta plug ya ngari plug ya ngari ĩno yaku rĩ nĩũrona tũnyamũ tũu tũtũmaga ngari ĩgwe na joto kabisa na moto ndĩkimbie engine hiyo plug ikichapa ni kama hiyo dopamine rĩu karũgama ũguo rĩu sergeant rĩ waiga mũndũ ũnyuĩte bangi ũngĩreherwo nĩ mũkũmũtiriti mũndũ wothe wĩna thĩna ta ũcio thĩna tu pengine cancer no ũramenya no tũmũrore tũmwĩkĩte kĩndũ gĩtwa referral okorwo ekinya tarĩ tũkamũthingata tũkĩmwĩkagĩra counseling na tũkamuonia ũcio nĩ mũrimũ na ti mũrimũ atĩ ũguo no nĩ akwagĩra ũguo kaora no anything to do with the mental nĩ haha niĩ nĩ njonete na maitho na ndĩna arimũ super hapa super andũ makwĩrutĩra kũruta wĩra ũcio na mũndũ akagĩra ta roya ũcio ndakwĩra ũcio roya arĩ kũnene mũno bari sana thĩna wake warĩ kĩ o meciria tu anati drugs muno agũthĩire drugs agĩkinya andũ agĩtiga kinya wĩra aruta famu ya Gĩthũ Muigai na Gĩthũ Muigai ũrĩa the former Attorney General Gĩthũ Muigai alikuwa referee wake na huyo kijana alipona askari wengi sana nimeona na nimefanya kazi na Chiromo Hospital ambao saa ingine ndio wanakuanga supervisor wangu ndio kile wokire ta kwambĩrĩria SMECC Rehabilitation Center ĩno rĩu ndaokire atĩa in the year 2015 rĩrĩ former president nĩ augire njoi ciothe itũrwe na kaida kau rĩ nĩrĩo ndanjĩrĩtie gũthoma okaha kauni nĩũretwo nĩ mwarimũ okaha kauni okaha ona ũramwĩra wega kũigua ndambĩra ndangĩnjigua we wambwĩra ndĩramwĩra kaige kĩanjikare haha gĩtakinya mũtũtũ rĩu nĩũraigua ngũgĩ 2015 nĩrĩo ndanjĩrĩrie wĩra ũyũ wa rehabilitation no mbere ndanjĩrĩrie 2015 ngĩka residential no rĩu matiakomaga maokaga magathiĩ no nĩ ndarugaga irio magoka makarĩa magathiĩ no ngamera mũndũ ũrĩa nganyita agũthĩrĩte indo icio ndakũthomithia ũcio no cero na nĩ maragwĩtigĩra tondũ wĩ mũthigari rĩu mũndũ okĩte nĩ amba ageciria kaũria rĩu ũmũthĩ ngũthiĩ njoke mũciĩ kana ngũtwarwo cero nĩ ndarĩtie na OCS kamera OCS mũndũ ũyũ rĩ tũkũmũigĩra cero mĩthenya ta 3 ũguo ona kana na gũcincia kamera OCS ananiuliza huyu mtu atakufa na mwambia hawezi akakufa kile kitu tu atapata ndawa niko korora daktari amwe turawa tunini ũguo ngiona hasha rĩu 2015 nĩyo tukĩigua twĩna ihũra rehabilitation haha Murang'a yarĩ na andũ ngiri 4 ũguo nginya diaspora rĩu oro ũcio rĩrĩa warĩkire after 3 months after 4 months rĩrĩ rĩu andũ magĩthiĩ rĩu nĩũramenya mũndũ arĩ arata na andũ ake nginyita andũ ta 20 ũguo ngĩmera inyuĩ-rĩ mũtigũcoka mũciĩ wenda tũruta wĩra ũyũ wa gũthomithia kanitha market center cukuru kana kũna kũ tukuma tukathi Meru tukeka njiri ya ulevi na kĩ tukamonia maundu macio riu rietwa rĩrĩ andu makianjiria kunjita Sergent Savior muthigari ora sevaga arevi muthigari nurana rietwa rikianjiria rikiruma Sergent Savior no haumire hau riu makinjuria riu we wika aki ndimera njika mentorship
nibika empowerment na counseling ruri etoreke riu ka Sergent Savior mentorship empowerment and counseling riu ngimita center riu goko nä kuo gå tå center riu turi riu nä atä atwä ka gå kå center no nä kä atä gå thiara mbere andå ingä bakoretwo bakä karitu na bakora kahodi gå can you tell them what do you do here riu gå bwana ngugiri kä å ria kä u nä kä ega må no na we må ndå ai wisdom må no å guo ndona rä we må ndå mbere må no haha må ndå oka haha kindu kia mbere ri nkwirire ni njikite certificate in tele counseling njikate ni counseling okoro mundu ena Nairobi kuna tukaria nake ethero mundu ucio ti mundu wa guka guku okoro ni mundu wa kuguthira kamwira riri ndina ngari ni guka yo ya mundu ucio imurega good ndiendaga point kau korere uguo riku ati ningi ko ndina mundu wina thina na ringi no aremo kwirehe guku ini mumugiraga ithwi ni tukumugira anokorwo ni ko hari tuna mundu Githumu meha Mombasa meha Kilifi kwanza ara Maridi ana Kakamega ai mundu yesterday jana ananiambia nakuja Kakamega Nairobi oko Murang'a ni muci no raigwa ithwi ni tugira mundu ari anokorwo hana atia nguo ni tukugura anda parent nini well wishers Europe makarekira makurehe tukaruta wira ucio tukanjiriria hau goko ni kuruga gwa ngima riu mathungira gate-ini iria kindu kia mbere makoraga sign post ya thigari nini sigara nasema you are now in a no smoking zone iyo ni ya mbere makamenya guku uri aca ino ni rehabilitation kira twika ni twika kindu gitwa mentorship counseling empowerment na rehabilitation na life coach mentorship ni after care mentorship no guku kana kinya ku muci akinya haria ni twita assessment mundu aka assess ndina senior counselor guku heri ndina daktari agaika assessment ya psychiatrist mundu uyu ni mundu wa guku ni mundu hana atia muthuri ucio no athie muci kana no nginya tumwadimiti guku anokorwo ni mutumia kana ki airitu na anake ni ha ndo twamwika assessment ya counseling tukamwika assessment ya psychiatrist ni daktari ma mentor alafu kuma riu tukamwadimiti twamwadimiti ya akewa nguo cia gitanda akewa blanket akewa bucket okoro ni daroka nacio iria ukire nacio okoro cieho ciake kwina requirement no nginya akorona na karamu na evuku na tawero na slippers indo icio cia personal effect tukajiriria hau Sergent kindu kimwe gitugite muno thiini wa Central Kenya na ni Jordan Gibor baratuna ni njui nicio nicio ciuria nyingi muno andu makoretwo magituria ri oro mucio ringi ndwagaga ringi kwina mundu murefi you know in every family in Central Kenya diga in every almost na riu andu acio maikara makinyua njohi na nituonaga me bruto mundu ucio athukumaga akinyuaga and most of us we treat them like ni andu kitwa like slaves like kitwa like tandu matari bata kana ki you know how do we treat them kindu kia bata ni kumenda na mundu tocio ndaikara na mutumia ni undu wake no atumia matienda inengene matienda theru kana kina ki oguo maundu oguo no love ni menda muno andu tacio ciana icio ni cirenda love a lot of love na tirabu oguo paramount love kido ya kere respect my respect uri arauga muthikiririe listen to them yo ni atatu listen love respect them listen to them marry talk with them just speak with them karathi onokoro ni muriu onokoro hana ate no akwe gikombe no akwe giciko andu acio ni mabata na those people they love andu acio ni ega muno matige kuitha kindu onokoro kwina andui watakwambia leo utatembelewa arabu anatoroka
So andũ acio nĩ mendaga love. Kĩu kĩrĩa twĩkaga gũkũ nĩ love, a lot of love. No nĩ mũndũ okire haha atakwenda akauma haha acenjetie straight gũcenjia parliament. Mũndũ nĩ kuma atigĩte njohi akorwo nĩ aranyua. Akuma arĩkĩtie na program ĩthiaga mĩeri 3. Mĩeri 3. Mweri wa mbere nĩ panel beating. Rame eno ni ta garage nilo ndanjiriria center eno garage panel beating ukarora gari hore hana ukameka panel beating okoro mboroti chira thina ukame dawa okoro sina kutu ikauma okoro ni arenda greasing ugeka greasing okaora ugeka service ugacenjia hoiri ya mundu okaora na dawa na kumwariria na guthia vocational training. No tuthia vocational ne tuthia maybe ta Chinga Dam tukathie na Nairobi National Park tukathie shrines tukathie kinya archives andu acio kurora tu kuonania mone kweri kwagira ni kindu kiega kana gutuika soba ni kindu kiega. Wow, and people really change. Yes, the people can see. Nikugo origa andu ara tuna mari tungimonia wendo na tutiki kinya they are sick. That's what they are saying. That's a disease. Na disease ino itwa addiction na ina stages mugwanja. Murimu oyo we stages wa addiction. You can take us through. Kire WHO ri WHO ni World Health Organization jugaga addiction is a chronic brain disease. Ni murimu wa utombo. It's a chronic brain disease. Actually muga it's a chronic relapsing or backsliding. Tauro othia kanitha ukagwa ugacoka kanitha ukagwa ringi ugathi no it is a chronic relapsing brain disease which is characterized by compulsive ni kwenda compulsive use on drugs despite harmful consequences. No koro dawa ici ri kana drugs ici ni harmful kana ni tijaga kire mwiri ukora mundu heho hau. It is addicted to it. It is slave to it. He can't change just that. It is not a miracle. Kucenjia oguo. No raigwa. Riu stage ya mbere ri itawa pre-contact. Pre-contact ni gucemania na kindu maitho-ini. Ukiona hiria ni coba ni kiriku oguo. Riu ni ya nguri koma. No raigwa. Ukathi stage ya kere ongraduataga na igenya muno stage ya mbere. Stage ya kere ukathi experimental. Still you graduate very fast. Experimental riri ugakunda ukagwa mama ni mai ino ni njohi ino ni thigara ino ni fangi. Ukathi stage 3 ukagraduate still again. Stage 3 ni social ukagea arata we uguthagira ki ni ndi wa mundu umwe ndi wa kindu kimwe. No raigwa riu stage ya gatatu ni social stage ara mundu agia arata we wati peer pressure peer group tunyua fangi nake tunyua njohi nake uguo riu wina arata wina club wina andu aku wina andu makuthingatite thutha uguo we wi mundu riu na stage ino ri no ikare 40 years we hau kana 20 years no mundu wa vangi agraduataga na igenya na mundu wake wa njohi andu acio heri. Stage ya kana stage ya gatatu mundu agraduataga na igenya mundu wa njohi na mundu wa fangi. Stage ya kana itawa instrumental stage. Ha ni o mundu agiyaga choice na ni tarira ugwetha mutumia ndugika othe thutha gucaba we haria riu ukanyita mundu umwe ni uraigwa ukowe huyu uri tiga njure nake ana waigwa ni kura waigwa ni kwagira bagira na ni uyu wa mundu akiuga hasa ni nyataska hasa ni ndo wa perusina hasa ni ndo wa kidukina hasa ni ndo wa gikikine riu au nona ha kwa social stage haria mathomithanagia we tiga kunywa nyua kane nyua ki perusina maundu tamacio riu stage yo ya 4 instrumental kaya choice iyo ri ugire choice already you are addicted
ugathi stage 5 itagwa habitual stage. Habit is a disease, tabia muturire wa mundu. Riu aha ni mundu amenya personality ya mundu. Wakinya oro wa personality wa mundu ri ukamenya mundu uyu ni choleric, okorwo ni anya muno kana okorwo ti nya muno. Akaya personality ni the way people are brought up. Ukamenya kwina choleric mundu personality, kwina melancholic, again people aria matuika analytical, andu maukonia kaundu ukamembia agathie kanyu magoka na kaundu orientation kanini tu gagukonia ni agwika kaundu kega, no kaundu kau aca wamwembia no njohini. Nuraigua melancholic personality, kwina personality hege o hau stage number 5 phlegmatic ila ya atumia. Leo kora atumia manyuite muno phlegmatic ni andu makoro na twiga head, ana okoro ni maranyua na maraiciria. Arabu ya mwisho ni sanguine. Sanguine riu atwika murevi wa sanguine, mundu ucio no athie rehab nyingi muno. Mundu sanguine ni mundu talkative, ni mundu wa kwenda andu na ti mundu wa kuma kiravu oguo. Aumaga andu mathira. Iyo no stage number 5 ya habitual stage ya icio cikoro cina personality. Athi stage 6 ire, stage 0 mundu ucio no ona depression, no koro mania, manic ni andu ara bara muno. Manic kana phobia ukona mundu kwihitha uguo, phobiaretic kana psychoaffective disorder, schizophrenic, andu makwari uguo kwaria ta kurura uguo kurumana ki schizophrenic. Riu bipolar nayo ri ni kindu ni mood swing. Thaisi ni murakena, dakika ithano ni murarwa uguo. Riu icio ciothe ya stage 6 ni oyo kama undu tamacio. Stage 7 stage 7 ni omwisho riu mundu ucio no remetho wakoro mundu ndari kuguru. Iyo ni riu urora mundu ucio maundu mara atete family nio stage 6 etawa beating bomb ni stage 7 nio beating rock bottom. Mundu ucio ni avutirwo wira, mundu ucio ndari bia, mundu ucio ni endirie mugunda, mundu ucio na ateire ciana, mundu ucio ni oraganire, mundu ucio maundu tamacio. Takaritu arakinyite stage iriku riu mundu Karitu ari stage number 5. Nyondo ni tabia, ni urona speech yake, ni urona ni ndirang'ang'ana nayo ndimicokio haria yari speech tu ni ndakwira personality yake. Riu Karitu hindi fangio anyuite gathi iguthira mutwe ni guthira no ni akuguthira dawa okaora iturutawa na ngudi kana kiogo kana it's a process. It's a process and it's a process. So you must be very patient. Even ni onderera Kenyans marore mundu ucio okaora mone mwisho wake uri akuma ai mundu ungi. In the next 2 years mundu ucio agukorwo ari mundu mutongu muno. Athi ugo kaora tu systematically. No andu makaro matire patient. Oro one drugs no ginya ukorwo we patient. Mare mundu guku matikarore atabia ngaki na ki. Megwe me patient. Mundu ni athie mieri 5 guthie na mbere. Ni athie akiroragwa ugo kaora mundu wagire. Mathia ndagitari ukamarora mukamahe dawa. Dawa juice ndagurire dawa cia 22,000. Haha na tikindo kingi. Mundu uyu ni anyaga, mundu ni aria bangi, mundu ni anya mira na aria mira, mundu ni anya baki tigara maundu macio mothe kurutari ti muthenya umwe. So Karitu will improve one day. Iwiru na nurona riu ni ndona ni agia mundu aracenjia ana mundu ngiakuga ndukine kairitu kauma. Riu sokete very strong physically very strong. No haria twajiririe tumite kunene mu okite riu ni hararia kiro iri ni araona system yake ni ambia kwenda iritu system hiyo tira ithi gucokia ni konga kitu no aguthe mundu weke kaundu
na mundu uria kumucethera no ngoru bio ana record ni akuvunja cia andu ketuke riu kuri man kahoni uyu kahoni is here kahoni nake riu ri uyu ndanyua bangi ndanyua bangi nyua bangi nyua thigara no mira ni nyua riaga no mira riaga riu kahoni ri Ndramenya environmental things iri nicicagia mundu the way you are brought up gukura gwaku haria wareirwo no wakurire ugika kou ugikara o hau no kareta kauni na kauni riri emirimo mingi no ndigukwira murimo wake ni ukumenya tu we mwene emirimo mingi ta bipolar mundi swing mundu athia giswinga na okaora irimo ringi ne kumugeithia ringi ndekona kumwariria uguo arabu ena kindu ta phobiatic things no nginya umuthomithia okaora thina wake nurona riu phobia rai no koro in the way how he was brought up no koro kou kwao ekwari na either muthu baba wao kana nyina no ndungimenya muno hau muci ni kwari mundu wa kuthitimura mundu we ndugeka giki we ndugaika uguo riu human development how ekindu gitwa human development uria mundu anjagiriria birth development hano stage mundu athie kioro ta we mwana akiuga ndirenda gupupu ukamwira wara pupu atia hithi haria ki apupu mamu nimepupu riu okoro ni muciari no tire ikara na mundu no okoro mundu ucio araikara na house help aria muci na ndarenda kunyita kioro kina ki akamuthitimura riu mwana ucio agakura ena ki hena kahoru uguo mundu anyititwo ni maiciria uguo kahoro ko na tunyamu tu tukathie tugikura in the brain kanyamu getagwa hippocampus memory igathie ikanyita maundu tene matagiritu gukinya kunyita maundu riu araikara kimisa akiu arenda guthie mucia abisi mucie riu kuga ati urenda ati ari we nigura guthikiti mucie yeta ndaigwega no uraiga igua atia ndaigwega biyo Rigo o gatatu ndigicagi wathi gicagi ni ukuhona ni ona tu ni kumenyerete ri kaba guthikuo no raigua riu arauga kuri amenyerete no rute mundu guku ukamutwara Nairobi no ndungimuruta ukamwa na tia gwire kaundu no menye we gicagi atinda toro no raigua kaundu ndirara gukwira ai mundu are mwita koinage omurute kou no raigua omwakire nyumba njega na omwikire biashara ndukana kinaki na mundu ucio one haca kenjoke kuria kindu kiu ndirakwira personality na environment tondu ugitata uyu ri kuma gicagi guku araikara wega akaria wega akanyua wega ana gukoma ku arauga arakomba wega guku na ndu arenda gucoka kuria hau na tire kindu tu gukoma ho uguo tu atire na plan ingi no nginya ndimuthomithie kindu gitagwa coaching maundu kumutwara kaundu o kanini kamutwara college na ngenda kumenya niki athomeire kiri inde hata kama hajasoma iko kitu nitataka aelewe pole pole o kaora no raigua ti kindu kiaraka no nginya amenya gwikara na andu interact na andu to uyu riu ndawi interact na andu gwikara na andu hoguo haca enda gwikara weka uikarage iki riu okaora nake anyite kaundu kau gwikarania haone haria angi nikimareka to uyu ri uyu no atuike chef mwega muno gucabu andu wa SMECC ni agugucabu muthenya uyu na mundu uyu agite mutumia no age mutumia ucio ni agwikara wake mwega muno no ramia atumia mendaga andu makiriri andu matai na maundu uguo ora gwetwo mutumia agacibairu
Uguo araiga niguo. Urenda uguo? Anako gĩcagi nĩtũrutaga tũmawĩra kũu. Ta gũkũria indo kũu cia kũrĩa. Ũguo nĩguo wega ũguo. Ndũrĩ mũndũ kairĩtu no arĩ nako? Wanjerangagĩra ũguo tũkarutithania wĩra hamwe. Matirĩ mathũire na manyendete. No ũramenya we nĩ mwerũ na airĩtu aingĩ mendaga werũ. No werũ ũyũ nĩ ũramenya o kahora nĩ ũkĩte tu, tene ararĩ mũndũ mũirũ na thaa ici nĩ ũrona nĩ mũndũ mwerũ. Waikarire gũkũ atĩa? Nĩ ũramenya gũkũ nĩ ndĩtuonire physical issue. Nĩ ũrona ta ici rĩ, nĩ ũrona nĩ ciatura ino na mũndũ ndagĩrĩtu gũikara ũguo. No nginya twethe ndagĩtarĩ arore indo icio ciothe ũguo. Nĩ ũrona nĩ cia kana ko nĩ arĩtwo nĩ ndutu. Nĩ ũrona ũyũ nĩ mũndũ mwega mũno. Cinabura. Mũndũ smart. Very smart. Rĩu mũciĩ mũthũngũ wakwa rĩ, ndirauga wega. Wathi mũciĩ ũrenda gũthiĩ gwĩka atĩa mũciĩ? Nyone tu mũciĩ. Wone tu? Hone tu. Wona nĩ ũkũhona? Ũkĩaga kũhona nĩkĩ? Wona ndĩtũgũcoka. Wona nĩ ũgũcoka? Ũcoka tũngĩrigwo ũyũ tũngĩcoka. Nyitaga aka. Na kahari ũyũ arwarĩte arenda aidi one mũciĩ. Ũguo tu. Nĩ ngũmũtwa. Nĩ ũramisi mathĩ? Nĩ tũgũthiĩ. Nĩ tũgũthiĩ. Nĩenda kwĩra mũkũrũ? Nĩ ndĩramisi mũno. Ingĩmwona tu na tũgeithanie rĩ. Kwĩraraga ũrĩa tũtũrainie rĩ. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩtiga ũguo. Tũngĩmwĩra oke gũkũ. Ũcio nĩ mwarimũ ũĩ. Ũhoro wa gũka. We tũkũrie we Sergent rĩ, mamu wayo tũngĩmwĩra oke ithe tũoke. Handũ hawe ũthiĩ. Oke amũrore. Kuma hau rĩ, tũbange mũthenya ũrĩa nake tũgũthiĩ mũciĩ. No ndũkore. Ũngĩenda oke kana we ũthiĩ? Niĩ thiĩ tondũ ndangĩgĩtiga mũciĩ ũguo. No ikaragia kũu. Tũngĩtiga Felicia kũu tũke nake. Aca niĩ nĩ ngũthiĩ. Tũigue mwarimũ. Na mheshimiwa Kaoni araugire rĩu na gũthondekwa maitho. Nĩgetha athiĩ athondekwo ritho kũrĩa Lions. Nĩgetha athondekwo. Nĩgetha mwanake ũyũ atuĩke mwanake mwega. Na ũyũ nĩendete gũthondeka. Wendete baithikiri kana ngari? Ngari nĩko kĩega. Wendaga gũthondeka? Mechanic. Ngari nĩko thondekaga biũ. Na kĩĩ kĩngĩ? Ngari tũrĩndio ũguo. Nĩũramenya ndũkinyita ũrĩa augaga tene ũyũ. Haungerishika kitu. Rĩu nĩegũthiĩ. I appreciate ũrĩa harĩa tũgerete rĩ. Nĩũramenya no tũragwa o tũu. Rĩu kĩrĩa nakĩo nĩ homesick. Homesick tu kanini. Nĩũramenya gũkũ arakoma e wiki. Kũrĩa mũciĩ no korwo nĩ makomaga na mũndũ. Hau. Rĩmwe nĩakomaga na mathĩ ũyũ. Kai. No rĩu nĩũgĩte gwaku rĩu we kahũni we. Akomaga thĩ hau. Ndakwĩra. Mũciĩ nĩ mwega. Mũciĩ ũragĩthondekio ũragĩra. Rĩu we tũkũrie rĩ, you know sometimes ũndũ hena kaũndũ kamwe kegiĩ kahũni ũyũ. Kahũni rĩmwe ona twarĩkia gwaka nyũmba ĩno rĩ, ona rĩmwe ndekũrega kuuba gathumba nyũmba ũyũ. Gũkũ nĩ athumba nyũmba? Aca. Gũkũ arakĩhona? Gũkũ ndagĩka kau ũũ aĩka kau rĩ, okorwo hararĩ aume after 3 months rĩ, kana akongererwo mweri. No nginya nĩ discipline. Ũrathomithio discipline. Na mũndũ angĩgraduate kuma gũkũ, auma gũkũ, athiĩ nja, nĩũramenya kĩrĩa njĩkaga, mũndũ ũcio auma haha na Ngũgĩ, athiĩ nja atĩ akũrĩkia program ya haha, athiĩ acokera niĩ thiaga ngamoja, ndamũrehe haha ngamwĩra rĩu ũgũikara mĩeri 5 o haha. Ndirenda ũhoro wa mũciari kana kĩ tũgũikara haha, no nginya wĩigue wĩ conjo, wĩigue wĩ sober. No moto wakwa nĩ save an addict, save a generation. Kana ka sober chapa kazi ũguo. Okorwo ti ũguo rĩ, wĩikare gũkũ mwaka kana mĩeri 5 gũthiĩ na mbere. Nĩgetha wauma haha tũramĩta relapse. Niĩ oro ũcio relapse, it's a thing that I don't know. Mũndũ no nginya arikabe.
na hauma acokera mucokagia haha mieri 5 yengi mundu agire fiu ugo niyo njira mundu ana muthenya wa mbere fiu kamwira oguo we wauma guku wathie wa guthira drugs gugucokia guku mieri yengi. There is hope. There is hope. Brother, let me tell you, kijana toyo these are prodigal sons. Watu ambao ni wa maana sana. Leta wheelbarrow. Wheelbarrow riri yumaga thoko-ini nduka-ini iri njeru igathie ikanjiriria wheelbarrow ni atumikire waka KICC State House. Wheelbarrow ni akire nuraigua kinya mbunge kinya county headquarters wheelbarrow ilitumika kujenga. What happens yarikia waka ira wa store riu au ethirite fio yau ni kangire kina ki riu ni njogaga wheelbarrow ta icio ukamacokia sire in the store ige ciatoirwo ta scraps. I always correct those scraps. Na okotanga hizo scraps na kana cia naanza kuunganisha moja kwa moja mpaka napaka rangi, mtu anapata market tena. Riu andu baraturira ungimera ndiraga na andu ungiuga andu makurehere andu mahana atia? Nio ngogiri wale watu ambao ningelipenda any time iwe mtu anakaa namna gani, leta ule mtu unaweza. Kama hataki niambie nitamwendea. Uramugira hiriri oreo rere arenda anokoro ni ako wapi tutamwendea huko. Kwa hivyo sio mtu ati ako mzuri sana, sio mtu ati ako na maana ati wanasema ana maana. Mundu wothe okoro ni mundu acio onokoro ndari kuguru hadi na mundu ndari guoko guko andu acio maingite thiini wa addictions na aria maingite thiini wa maundu maria mangi ndina mundu ateire maitho ni undu wa drugs. So let them come. Let them come. Andu acio moke mothe tafadhali. What do we expect when they come here? When they come here, they expect hope. That is one. They expect another generation. Mundu ucio no koro ndari na mutumia, mundu ucio ni akugia mutumia. Haha Mr. Ngoge, hapa ni rehabilitate mwalimu wa kawaida. Huyo mwalimu saa hii ni deputy principal. Na ni 2016 nilikuwa na huyo mwalimu hapa. Umuthi turaria ni deputy principal. Hapa ni rehabilitate kijana gitwara kinya university. Thaisi jamaa ucio ni auditor in the National Assembly. Ndio huko nimetengenezea lawyer. Sasa hii ako na famu kule Nyandarua. Ni watu wanaweza angalia kwa social media, Sergent Savior ama Moses Kimencho wataona. Wakiandika tu Moses Kimencho kwa YouTube wataona hawa watu ninasema. Ana amo ningo twara ku gwaku. Monage ni kenda ma subscribe reto subscription. Nigetha magena hope. Ya gatatu ni makugia kindu gitagwa respect kire mundu ucio nundu hauria akuhana mwisho uria mundu ucio uria akahana, because at the end of the day mundu ucio ni akugia kanyamu gake. Arome andu acio ni turamathomithia kwenda na kwendana na mwisho maundu ni makwagira. Mundu ucio ni akuma hari pastor. Tuena Pastor Kahoni. Pastor Kahoni. Aha ni turamutho spiritual nourishment. Magathoma oro wa spiritual nourishment, oro wa guthoma maundu ta macio. Ha ni guku gutirwagwa. Gutirwagwa. Guku waigwa mundu araroa mundu ucio ndaumite guku. Riu ri mundu agenda gukinyira Sergent angi gukinya na njira haratia. Ngugi mundu akenda kunjita kindu kia mbere ni thimu yako. Boikare thi hanini. Boikare thi. Uriku urenda gugethia mwarimu
Nyaronda ndako tore rangitire ya hingura areciria atire guthie atire thina riu guku mundu akienda kunyita ri no aguthire namba yakwa kana kinya namba yaku namba yakwa ri ni 0720 90 2487 0720 90 2487 mundu akienda gwikia kanyamu nondu ni njira handu no ikie kinya namba iyo tukathondeka mundu either akoma bara atari mundu arafu atuika sobae ni agutwira kwao niku na mundu ucio ni Mukenya na tomorrow mundu ucio ni agwikia kura ni akuthura governor ni akuthura MCA ni akuthura senator ana rais ni agucensia bururi uyu ndo okorwo ni urenda gwikia kanyamu no wikie kinya namba iyo kana kiri pembero namba kiri 247 namba iyo ni ya Equity Bank 247 ta business number arabu namba ya account ni namba iyo ya kwa 0720 902487 re mundu guku moto gwitu ni save an addict save a generation na kasoba chapa kasi uguo niguo twiraga andu. Thank you Sergent tondu agutuonera kanya ga gukakorani hamwe na ithui na wira uria raruta thiini wa society ni ujui wonete turarugama nawe muno ngai amuthari ni gutigirira ati ni twaguteithirie nigetha tute ku empower andu ingi muno ni twitagwo the Morio family ati twitagwo the Morio family wira witu ni guthi andu aria matendekete na ngugiri tonginya mundu aikie bia kinya mundu okorwo ni arenda ku sponsor wira toyo sponsor ni turenda dona ni turenda okorwo ni kwina dona ni umire ni wira turaruta na ti wira munini aria mararuta guku ni andu acio magerire mwena ucio nio maruta wira guku magathondeka makaruga okorwo wina ngima okorwo wina mutu wa ngima njega haha okorwo kwina mbembe githeri mboco chapati okorwo wina mbero cia chapati okorwo wihu rehega haha turute wira wa ngai uyu ni wira wa ngai ti wira wa mundu na ngai nake ri ni akuruta wira wake oguo tu turutire andu wira ni ndi muthigari kwandikwo ti muthigari gutura no raigua ti muthigari ho uguo tu no nduta wira ndu in the forces tugaga riri ko functions citu ri ni go save life and property na haya ri ni go save life yao matige kura matige kura ta mundu uyu uga save takaritu riri no koro mundu ucio mundu waturite akuite takataka andu barakorwa bwetereire uguo ari jaga bara ndorona riu ngina ena gikeno muno woni ri ara riu twa yo wi haha uyu nake ri ena gikeno ndorona ni atherete this is saving life brother na no igwa nerenda kuhikania ni nerenda mundu riu mundu ni mathie yaraigwa arataka butu thank you so much Sergent na nituguthira mbere na kurutithania we are going to continue working together ndirenda kwira Mr. Ngugi ndirenda kwira andu ri andu mage hope na wale ambao wako na vijana hapa nashukuru sana yule ambaye yaleta kijana yake hapange akuje tu atakuja tutaongea vile atasupport mtoto wake si pesa nyingi kidogo tu vile tutaona tumefaulu pamoja mtoto akue mzuri amsaidie na yeye pia ajisaidie ya pili tunahitaji Mungu sana hapa okoro wewe mushie na ni hoya Ngai please uturirikana na mahoya guku ni gwitu na Kenya eno nayo yitu no okoro we ha anoko hata kama uko ngambo ama hata kama uko wapi tukumbuke kwa maombi kumbuka huyu kijana anaitwa Ngugi na kumbuka hata Promito sababu tukikuwa kama three legend pillars we will make it. We are going to save a generation. We are going to save a generation. And that is why our motto is save an addict, save a generation. Thank you very much brother. Thank you. Stoka ucokerie ngatho cia manya muno tukurikania ati Promito mari okuo. Gutwikaga utaimagara aiga no nyino rugaga wega tukoretwo twikuhe ndeto cia Promito Limited ira makoretwo magigwakira nyumba no mothe twathie imwe kwa imwe nigetha tugikwira maundu gakorwo kionera riu guku turi Promito nikuo mokite na nyumba ero na thutha wakwa nio makite konda gucokia na thutha hari na gitindiri na Promito ni mahotete kugwakira nyumba na ihenya muno tukwiraga atiriri na ndenda twike mathabu nayo tondu tu thiini wa kiharo-ini giki kiharo giki ni kia mwene
nyumba ĩno yakĩtwo nĩ Promito mahũthĩrĩte mbeca ciao ngũragia kĩũria ro kĩhũthũ we na Promito rĩ no ũngĩtunya ũngĩ kĩa nĩ gĩaku nyumba yako kĩi-inĩ gĩaku na mbeca iria marahũthĩra nĩ ciao na nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ wĩ hau na wĩna kĩeya ĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito na ngũraga Promito magũbandaga 70% nayo kenji bandi 30% ũkoima gwa gũkombora ũgoka gwaku ũrĩhage oro kahora wĩ hau na wĩna kĩeya nĩ ũrenda kwĩrigĩrwo thiĩ gwa Promito makwĩrigĩre nĩgetha kĩeya gĩaku gĩkorwo gĩkĩega na gĩkorwo gĩcecure maũndũ maku makorwo me mega nĩ wambĩrĩirie mwako na mwako ũkĩremwo nĩ kũrĩkĩrĩria thiĩ gwa Promito makũrĩkĩrie mwako wambie kũingĩria mbeca tũkwĩraga atĩrĩ Promito nĩyo njĩra yaku ya gũteithĩrĩria na nĩkĩo tũkire gũkũ tũkuonie ti therũ kũna ĩno nĩ nyũmba maragwakĩra rũu nĩ rũthingo ĩno nĩ nyũmba na ici nĩ nyũmba ngũrani maragwakĩra nĩgetha ũkorwo we ũkĩmenya atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku nĩ magacĩra arania na Promito thaa ici kwetũkĩra 0729 506 warĩrie hamwe nao magwakĩra mũciĩ ũtige gũkombora ũgĩe na gwa gũkomborithia ũrĩkĩrie mwako waku tondũ Promito makwĩraga we are delivering the promise Promito Limited magũcondekere maũndũ maku makorwo me mega na tũkĩrĩkĩrie ngwĩre tũtĩrĩ na Afrika meho nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ makuonia njĩra nĩ magũthondekera njĩra njega na nĩo marakwenderia broti mwena ũyũ Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Tata Esi kana Esi wa Wiri ndĩ gũkũ gwa Terrain Africa Properties Limited kũrĩa ngũreheire a new project ĩretwo Terrain Annex mwena wa Matu kũndũ gwĩtagwo Kithioko broti citũ tũraciendia 200,000 warĩha cash warĩha na installment ya 6 months tũgakwenderia 250 no twĩna offer ĩrĩa wagũra broti citũ 4 tũrakũhe broti ĩmwe free broti citũ tũtinangĩti na mũigana wa 50 by 100 kwĩna barabara kwĩna makanitha kwĩna macukuru kwĩna maĩ ona kwĩna thitima naguo ũgitĩri nĩ mũbacĩrĩre ũngĩenda gũtũcerera kana kwaranĩria na ithuĩ no ũtũcerere ofici citũ cikũrĩa Ruiru Star House 3rd floor room number 304 namba itũ ya thimũ nĩ 0794 355 161 Thank you so much tũgacokeria ngatho cia manyamano tuma gũkũ gwa Sergent Kimenchu na tũgacokia ngatho cia manyamano tondũ wa wendero thia na mbere na gũtuonia thi na mbere na gũsubscribe thi na mbere na gũshare thi na mbere na gũcomment na nĩ njũĩ nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra Sergent mũthenya ũmwe ũtoiga nĩ tũgũthondeka rehe gũkũ we come together we consolidate ourselves na tũkenane tũrĩ ithuothe na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ mekũgacĩra twĩke kĩndũ ture bouncers yoko twine turuge uguo ana okorwo ni kesha tugure mburi guku tucithinde turie na andu acio the no horo cio ni gukorwo wi mwega no na mburi iragwetwo agatheka Thank you Zira tugacokia ngatho cia banya muno thira mbere kũraikira gũsubscribe na gũshare tugakera muno nginya kũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa Karaja MC mũmbui wa mbere ya marigũ thank you God bless you thank you so much asante asante sana bwana thank you very much thank you Kahon asante